Kiaria arĩ monani-inĩ ma ũrĩmi mwena wa Kairori gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Manyata, Minista wa ũrĩmi kaunti-ini ya Embu Wanyaga nĩorĩtie arĩmi a ngandamia mwena ũcio gũtigĩrĩra maragetha ngandamia ciao rĩrĩa irĩ ngũrũ niguo kugacirithia thoko yacio ũndũ ũrĩa ũrĩmagunaga kĩmũhuko. I think it's an issue of us being able to adhere to the law and also tell our farmers that they need to be firm in terms of when they should harvest their products. Minista ũcio nĩongereire na kuga thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩhotorete harĩ kugacirithia ũrĩmi wa ngandamia icigo-inĩ ciothe iria ikũragio nĩguo gũtigĩrĩra thoko yacio nĩ yagĩra. We distributed over 5,000 seedlings in the lower zones because we've seen that Macadamia is doing well in the lower zones. Ihinda-inĩ o rĩu arĩmi anini kaunti-inĩ iyo nĩ makeneire ũthuthuria wa ngandamia ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo nĩ mayunivasĩtĩ kuona nĩ ũcũngĩrĩire magetha mega. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangui wa Ndirangu.